Yanirira gucokereria kwa makanitha kiumia giukite undu uria ugakorwo ugikinyanira makanitha metikira guthingatithia mitaratara iria yarirwo ni ministry ya ugima wa mwiri. Umuthi kanitha itiganite mwena wa Eldoret county-ini ya Uasin Gishu ironeka kuhingura mirango yao, kanitha wa Grace Life ugitikiria arumiriri 20 tu kuria mitaratara yothe ya ugima wa mwiri yambiriirie guthingatithio. Tumeweza kufuata hiyo masharti ya kusanitize mikono na kuweza kukeep distance ya 1.5 na kuweza kuvaa mask, na tunaona ya kwamba tukiweza kufuata hayo masharti tutaendelea vyema. Umwe wa maria president anireire kanitha cia hingurwo kaimana ni kwaga gwitikiria andu makiritie miaka 58 kana andu a miaka 13 guikuruka guthie kanitha na mwena wa Eldoret. Uyu ni umwe wa maria mathingatithirio na njira nene. Giki ni kionereria kia mehaririria mauria gugakorwo muthi wa kiumia, amu niguo arumiriri a dini itiganite matanyitwo gucokereria nyumba-ini cia ihoero kumana na murimu wa COVID-19 uria wacungiriirie gucokio kwa mirango eno kwa ihinda ria makiria ma mieri 3 riu, undu uria utumite arumiriri makorwo na nyota munene wa kiroho kuona makoretwo makiamukira ndumiriri ya mahunjio nenda-ini cia ukinyaniria. Na tulikuwa tumechoka kwa sababu sisi kama Wakristo tunaamini kitu kimoja, kulingana na Waebrania 10:25, tusisahau kukutana. Mwena wa Nyeri mihango ya mahoya nayo ni yambiriirie, mutungatiri wa PCA William Githinji akiuga ni mehariirie kwamukira arumiriri a kanitha uyu na njira ya gwitikiria na mbere yagiriire ya arumiriri na oho guthingatithia utheru. No tukenete na tondu ni kiambiriria ni tu tariguko ni tuigite distance wega, ni tubangite kanitha tugite tukwamba kuoya kiria tunetwo o tugeterera face icio ingi. Maya mokite o riri atungatiri a dini itiganite mehitite kwaga kuhingura mirango ya kanitha, makiuga mitaratara iria yarirwo ni thirikari ni miritu makiria, na uguo thirikari yagirirwo kuregeria mamwe ma mawatho gukirikana matinarumbuia mabataro ma etikia. Kanitha niki haha giakinya twerwo atiriri andu igana rimwe. Pia kuna wamama wengine ambao wako kanisani pale wana umri huu 58 na kwenda juu. Wale wamama wale na wale wazee walioko pale ndio wanasikilia kanisa. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na tugithi na mbere ndirenda gukuririkania ati umuthi thiini wa Socialcom umuthi no nginya ukoro kiinuka na nduthi, ati umuthi no nginya ukoro wikite atia ukiinuka na nduthi, kuri mundu umwe kuinuka na nduthi muthenya wa umuthi, na waya gukorwo Ngai agukiririete ni ogwo wirorere nigetha ukorwo kiinukia nduthi muthenya wa umuthi. Ni gukorwo ngikuhurira thimu ngirikia tafarira nigetha ugire nduthi yaku iguku studio muthenya wa Friday, ngwakorirwo kwina kihingisha kidogo tu, no umuthi no nginya kuinukia nduthi iyo. Urenda wiki atia ni shiringi 50 tu tigiti, uguthi thiini wa M-Pesa till number ni hau ha buy goods wandike number 514123. atibiki atia uthie thiini wa M-Pesa till number wandike number 514123 arafu utume chiringi 50 ta urite tigiti wa kuinukia nduthi ino. Ndirenda kumiona guku umuthi ni gukorwo ngineana, ni gukuhurira thimu guo ngirikie tafarira na nigetha ukorwo ukimigira ukimiyira guku ukorwo ukiinukia nduthi yaku wambiririe biashara yaku. Ndakwirire kwina biashara nyingi muno cia nduthi togokuwa andu, kuri anake turihaga mbeca nyingi muno a deliveries, kuri andu mathia gutwara ma deliveries ma ofici, kuri andu makoragwo kuri mirigo ya gutwarwo kuma kundu na kundu, koguo to nginya ati ukorwo wikarite handu na nduthi yaku ati wira waku no gukuwa andu. Ndirauga ni muru, no ukorwo kiandandura biashara yaku na nduthi, na ni njui ni makoragwo magithukuma mbeca nyingi muno makiria. Ati ugwika atia uthie thiini wa M-Pesa till number wandike number 514123 utume tigiti wa shiringi 50 wikare hau weterere gukuhurire thimu ugire nduthi yaku nake Ngai akurathime.
Tugithie na mbere mundurume omwe ni akoretwo akirehe kumakania thutha wake gukorwo akiurana kuria mwena wa Kariobangi South uria urerikana ni muruti wira wa thiribitari imwe ya muingi muciini munene wa Nairobi. Kurerikana mundurume ucio ni aretharire thutha wake gukorwo akimenya ena murimu wa COVID-19 na kurakirikana ni kurorikana aya gukorwo ni aroye na COVID tondu kuringana na afitha uthuthuria aria marakinyire gwake ni marakorire ndimu heri rungu wa uriri wake. Ni mwena wa Kariobangi South County ya Nairobi kuria kuratumukire githagathago hwai waira thutha wa mundurume omwe urutaga wira thibitari-ini imwe ya muingi kuonekana na murimu wa COVID-19 no hindi ya maabitha ugima wa mwiri kumugira gwake mucii thutha wa kumumenyithia ari na murimu ucio marakora ni arikitie gwithara. Mihango ya gwethana na mundurume ucio ni raringire higa kuria maabitha acio maratigirwo matari na wiki otiga gubunja nyumba yake kuona ni maragite kuhingurirwo na riria marahotire gutonya marakuwa mutumia wa mundurume ucio ciana igiri na muiritu wa wira. Uhoro makiria ni ati maabitha acio ni marahithukirie ndimu nyingi rungu rwa uriri wake undu uria kuringana na maabitha acio mundurume ucio aya gukorwo ni arecukagira arari na murimu wa COVID-19. Mwena-ini wa aikari ni mamenereirie giko kia andu acio a nyumba ya mundurume ucio gukuo makiuga abitha ugima wa mwiri marabatie gwethana na mundurume ucio makiuga ni ugwati aracungiriria makiria kuri muingi. Naona ni kama kuna mchango hapa kwa serikali sababu mwenye alikuwa anakujiwa hapa si mwenye amechukuliwa, ni msichana ndio amechukuliwa, na walikuwa wamesema ni mwanaume ndio akona corona. Mbona huyo mwanaume hajachukuliwa, wamechukua mwanamke? Mbona ndio kesi ilikuwa ni mwanaume ndio akona corona. Mbona huyo mwanaume hajachukuliwa na mwanamke akachukuliwa? Ndio udhuluma. Yeye dhuluma, hakuna corona. Kuna 2-3 hapa. Mwingine achukuliwe, mwingine aache. Mtu mwenye ako nayo ndo anafaa achukuliwa. Wao mwingine anafaa achukuliwa tu, lakini kaa huyu wako juu ndo ame-effect. Lakini the suspect ndo anafaa natoka kwanza. Riu maroria thirikari gutafanio thimi mwena ucio makiuga maraikarana haho ya gukorwo manyitetwo ni murimu ucio. Mutulete vipimo tujue kama kweli hiyo ugonjwa iko au ni propaganda. Hivyo tu. Na tumechoka kukaa na watoto kwa nyumba. Tupimwe. Sisi wa Kariobangi South tunataka tulete vipimo tupime corona. Hii ni hatari na wewe mzee pia tupate hapa tulete hapa tupimwe. Hiyo amejificha kwa nini? Tulete vipimo tupimwe corona. Hadoini Kameme Tv getwa waithira wa Kihara. Ona ciana ni ciambitie guthie kururungana no igwa ihe hau no cio irathie na mbere na kuga ipimwa ciana icio tuguciika atia no Ngai ni egutuiguira tha tugithie na mbere oriri ciana iria ciohete nda namba yake thiete na mbere na kuongerereka icigo-ini cia Kuresoi na Molo andu ciana no ithiete na mbere na kuongerereka namba ikirugamira namba 97 ya airitu aria mohete nda ukirikana ati namba ino yongererekete ni undu wa mitugo kana mutugo wa mwena ucio wa gukorwo magitwira mashira ma ciana kunyitwo kia hinya kana kuonanwo nacio kimwiri miciini. Guku ni mwena wa Moro na Kuresoi ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru na kiriga kiria gikirite guku ni gia ciana nini gukorwo ikiohanda na njira nene. Gukinyeria na riu icigo ici cieri iri na iritu anini 97 aria mohete nda na kiuria kiria gikoretwo gikiyumiria ni kiania makoretwo magitabania ciiko ta ici na ni atia makoretwo makiriunga matura-ini matari aikie ngono na kana gukinyukirio makinya ma kiwatho. Guku turacemania na Jerry na uria riritirĩtwa riake uria uratutariria uria ohire nda ateharirie na gutuhithuriria guoya uria ari naguo wa kwaga gukahingia kioneki giake gia gukagacira muturire-ini. Pata mimba last year nikiwa form 1. Hii mwaka nilifaa kwenda form 2.
Sasa siwezi endelea na masomo. Lazima nilee mtoto kwanza na maisha ni ngumu sana. Rugano rwa Jerry rugatuhithuriria atiriria ciana ta ici ciohanda aciari aingĩ nĩ mamenyaga ũrĩa waruta wĩra ũcio no ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ matuaga itua rĩa gũtuithania ndeto ta ĩno kĩmũciĩ ithenya-inĩ rĩa kũreka mũtabania wa gĩko gĩkĩ akorwo agĩtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Nilipopata mimba tulijaribu kupeleka huyo mwenye mimba kwa court, tulijaribu mpaka kwenda kwa chief lakini haikufanya kazi. Ritana regekio nĩ andũ a wendi mwega metheme gũthutũkanagia ciana ta ici gũkũ maabitha a ũgitĩri mwena ũyũ wa Moro na Kuresoi makĩhĩta kũgatha kamba harĩ gũikia ngono arĩa makoretwo makĩruta wĩra wa gũthũkĩria ciana nini mĩtũrĩre. Sisi kama serikali hatutakubali kuona wanaume au vijana kuhujumu polisi ya serikali ambayo inasema kwamba kila mtoto wa Kenya apate nafasi, msichana kwa fulana kuenda shule ili apate elimu. Tuko na a future na our teen moms, so long as they are ready to go back to school to chase their dreams, tunajua that their future zitakuwa bright. Kupata watoto saa hii si kumaanisha maisha yao yamestop hapo. Tobohi wada ukoretwo ukirigithia aingĩ mĩena ĩno yerĩ nĩ amuona ciĩko cia airĩtu kũnyitwo kĩa hinya nĩ ikoretwo ikiongerereka na njĩra nene kũrĩa gũkinyeria na rĩu ciana 26 cia airĩtu ihahamĩtwo kĩmwĩrĩ. Na nimewapatia notice siku 3. Kila chief na hasa chiefs washirikiane na nyumba 10, washirikiane na maafisa wa polisi, wasake wale wote, wafanye msako kuona kwamba wale wanaume au vijana wote ambao walihusika kupandika watoto wetu, mimba watoto wetu wanashikwa. Kiumia kimwe kĩhĩtũku mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩrega kũrutĩra mũkana mũhiũ akiuga no kamaigĩrĩrĩke harĩ kũhĩtana na arĩa maratabania ciĩko ta ici. Ĩndĩ gũkinya rĩu maũndũ maronekana ta maracenjia kuona gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩkĩtio ngono na kana agakinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Ngirania ici ciĩgiĩ ciana gũkorwo handa icigo-inĩ cia Moro na Kuresoi handũ-inĩ ha Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Ngũ. Na rugano rurwa wa Ngũi wa Ndirango nĩ ruo rũgũkorwo rũgĩtĩ thĩinĩ wa ikereka no tũgũkorwo ũria ciũria ingĩ na hihi aciari nĩ mena wĩra mũingĩ nene mũno wa gũkĩria ũhoro wa ciana cia airĩtu no thirikari irathire na mbere na mĩeri ĩtatũ andũ magĩikara na ciao na angĩkorwo ĩtatũ ciana ihete na namba nene ũguo rĩ mĩeri ĩno 5 ĩgĩgathira nĩ atĩa tũgũkorwo tũgĩka kũgirĩrĩria acio nao mena ndarĩ megũkĩrĩrio na tondũ nĩ ciana na cigũkorwo ciana kĩũria kĩnene gũkorwo makĩ na hihi makorwo makĩnyina inene kwarĩria ciana iria ciohete nda na iria itohete monia atĩ mwana wa mũirĩtu enyi ũndũ wa rape nĩgetha makagĩthiĩ gũkũ no ũngĩthiĩ gũkũ kĩa hinya ũngĩkorwo no ũnyitwo kĩa hinya na rĩrĩa ũtaranya hinya rĩ wagĩrĩire gwĩka atĩa, what will you lose tondũ nĩ twakĩaragĩria itũmamiagĩria na kanjĩra nĩ twakĩiguire hĩndĩ ĩyo gũtia andũ manene na maũndũ magũkihi makĩgĩrĩria makũgia na tukimenya ũhoro ũcio wa kuona no nĩ twagĩrĩrio nĩ aitũ na matangi na tukanyita hihi aciari arika ritũ arĩa mena ciana nĩ tũgwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩona njĩra nene wa gũkihi makĩhe ũgĩ ciana icio cia airĩtu ona aciana cia athuri ona cio kana cia tũhĩ ona cio tũgũkorwo tũkĩiga ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia twambe tuone statistics ũrĩa irathiĩ na mbere tũkiona atĩ kinyiria thaci andũ kwĩna andũ milioni 13 marwarĩte mũrimũ wa virus COVID-19 kũringana statistics ĩronania
ni ati bururi mugima kana andu milioni 10 marite covid tukiona cikigutha ikuo 571 578 andu 500,000 ni kuite kurira murimu wa covid-19 ngima andu maonete turakiuga ngai arogoco no tugakiuga andu matikarore na beno magiciria ati we ni ugukorwo namba-ini yaku ndui kana ndui waya gukorwo wi mathabu mandu aria makuite tondu onacio nuthu milioni makuite utire mundu wendete gukorwo agikua tukirwo andu mathina na gukorwo makigitira muno kwaga guthi kuria kwina andu aingi kwaga gukorwo kwaga ukiaga mask hindi cio na gwithamba moko muno tukirora muthenya wa ira ni ati andu 750 marakorirwo magithimo ni ministry ugima wa mwiri andu acio 379 magikorwo na murimu wa covid-19 na tugakiona ati kunyigiria andu 215 andu 37 ni makoretwo magikorwo magithimwo na andu acio tugakiona so far tukinyitie andu 10,105 ya andu aria marwarite murimu wa covid-19 ni rurenda rwa ministry ya ugima wa mwiri tugithie na uria maneanite ndumiriri yao na tugakiona so far kuri na andu 10,105 andu aria marwarite murimu wa covid-19 tugithie na mbere tugakiona no mathiete na mbere na gukiuga andu acio 376 othe marari a Kenya na andu 3 marari a Jack akuma Jawaito kana 376 marari a Kenya 3 acio 379 marari akuma naja andu 253 mari athuri na tugithie na mbere na kuga murimu uyu ni uragumira athuri muno makirie na ni urakiona nginyagia riboti iri raneanirwo muthenya wa ira andu acio 350 kindu 253 ni athuri andu 126 marari atumia mundu uri urari munini muno ni mwana wa ukuru wa miaka 2 na uri urari mukuru muno ena murimu ucio ni mundu wa miaka 97 uri uronanirie gukorwo na murimu wa covid-19 379 acio aria marari positive 209 maraumite Nairobi na nikio ndo Nairobi na no marathie na mbere na kuinuka na ni urakiona ugwati uria wiho tukiona ndumiriri ya president akiuga ati angekorwo murimu ucio ni ukuoneka ati ni uracoka icagini kana ni ukuingiha bururi no ukuhingwo oro ringi andu acio 209 Nairobi maragayanitio andu 49 marari kuma Kiambu andu 38 marari kuma Busia Migori kurari na andu 19 Mombasa kurari na andu 16 Kajiado 12 Uasin Gishu 8 Lamu 6 na kuria kungi gwitagwo Machakos 5 na Ikuru 5 ni turona no irathie na mbere Narok kurari na andu 2 Wajir kurari na andu 2 Githumo kurari na andu 2 Garissa mundu umwe Isiolo na Kericho na Nyamira na Nyeri kurari mundu umwe na kuria mwena wa Trans Nzoia ni urakiona gwati uria wi Nairobi ogukwadwa Nairobi merito matige gukorwo makiumagara ni undu wa gukorwo makiiga ciari aitu na akuru aitu ugwatini but andu a Nairobi ni maiguaga ni turonire andu aingi muno makiinuka koguo ni kuga atiriri twaye gukorwo na beno ni gutherema icagini no yage gutherema angikorwo we ni ukuoya ikinya ria kwigitira wi mundu kiumbe ati ona wona mundu ucio wa Nairobi utige gukuo undu ucio no huthu na inyu andu a Nairobi murainuka na gutire kindu muragira tigai kuinuka Nairobi kesi iria irakiri kuo ni irakigayanirwo undu uyu kibira kurari na 52 Lang'ata 45 Kamukunji 28 Dagoretti 17 Makadara 17 Embakasi Central akeda Embakasi East 8 Westlands 7 Dagoretti South kurari 8 Embakasi West 8 Gatharaini kurari na andu 4 Roysambu 4 Rwaka 2 Embakasi South 2 Mathare 1 na Starehe mundu umwe tugithie na mbere na gutitirithia andu makorwo makigitira tukirora Kiambu ni twakiona kurari na andu 49 tugakigania kesi icio cia Kiambu County kuria iraumite Ruiru kurari na andu 16
Kiambu kurari na town, Kiambu town kurari na andu 15, Lari kurari na andu 7, Gikuyu kurari na andu 4, Limuru kurari na andu 2, Thika kurari na andu 2, Gatundu South kurari na mundu 1, Kabete mundu 1 na kio Kiambaa kurari na mundu 1. Busia kesi icio 38 ri maraumite 18 na Teso, Matayos kuraumite na andu 15 na kuo kuria Teso South kurari na andu 5 magakionganiririka magakinya andu 38 kuma kuria mwena ucio. Migori 19 ri maragayanitio Suna East marari 7, Kuria East marari 7, Kuria West marari 5. Mubatha 16 ri na ni urakiona Mubatha no ithiite na mbere na gukorwo ikinyihanyihia kesi ciacio na kesi igagikorwo concentrate kana ikingihirira mucii munene wa Nairobi. Mvita kurari na andu 9, Jomvu andu 4, Nyari andu 2, Likoni mundu 1. Kajiado kurari na andu 12 aria maragayanitwo Kajiado East 7, Kajiado North 3, Kajiado Central andu 2, Uasin Gishu othe 8 ri maraumite kuma kuria Tarbo. Lamu marari na andu 6 na aria maraumite Lamu West. Machakos andu 5 ri maraumite kuria Kathiani 3 na Athi River andu 2 magakihinga 5. Naikuru na andu 5 acio ri maraumite Naivasha andu 4, Naikuru West arari mundu 1. Githumo andu acio 2 ri maraumite Muhoroni na Nyando umwe. Naroko andu 2 ri marari a Narok North. Wajir kurari na kesi 2 irari kuma Wajir East. Nyamira kesi 1 ri ni kuma tauni ya Nyamira. Nyeri ri umwe ri araumite Kieni kuria gwa Kanini Kega. Trans Nzoia umwe ri araumite kuria Kiminini. Na kurigana na ripoti ya Ministry ya Ugima wa Mwiri ni ati marari na gikeno makiuga ati ni mararekereirie andu 49 kuma thibitari itiganite na undu uria urongereire namba ya andu aria mahonete gukinyaria namba 2881. Uhoro wa gikeno ni ati andu 49 ni maranirirwo gukorwo makirekererio kuma thibitari itiganite, undu uria urongereire namba ya andu aria mahonete gukinyaria andu 2881. Unfortunately kana undu wake hani ati mundu umwe ni arakorirwo akikua kumana na murimu wa COVID-19, undu uria wongereire namba ya andu aria makuite kuginyagia andu 185. Ni ndumiriri iria turathoma kuma rurenda rwa Ministry ya Ugima wa Mwiri irithiite na mbere na gukorwo makineana kana makinengeraniriria ni undu wa witu gukorwo tukimenya tugathie na mbere na kuga ati o undu uria andu na bethiite na mbere na kuneneha noguo murerwo ni wega kwigitira na kumenya nowe utari na murimu wa COVID-19 no kiririkane thirikari irathima andu aria mahutanitie kana andu aria monekanite maya gukorwo ni makuruhanite na mundu ina COVID-19. Wewe muci umenye kuthi gwithima ni ngi hakuhi 10,000 ni hakuhi 10,000 kana 7,000 wenda guthi kwi voluntary kana wathi guthimwo menye ni goro muno na riu ri handu hakuiga thiini wa hatikaini ya gwethanwo nawe ni thirikari ri tikaba wigitire na no undu munini muno gwikira mask, gwithamba moko na gutiga kwaga kongosity ya gucemania mutukanio-ini wa andu. Na kuma hau niguo namba itarie twambe tuigire thiini wa kuguria magatheti twina PMG mwenyewe na nigetha tumenye maundu maria mekirirwo gatheti-ini citu thiini na nja wa itoka cia Kenya. Tugathie haraya ni turacokereria. Tugacokia ngatho ni undu wa nyitaniri waku ngakimenya ati Ngai ni akwendete na nikio gukiririe ndikatiga gukwira ati wi mwana wa muthamaki no tigage guikara ta otherwise ugaikaraga ta mundu uramenya wi wao. Ino we ndwe yumbire, ino ikuri mundu wakumbire wina hinya muingi iguru ria muturire waku. Ndugaikarage uwi wi mwana wa muthamaki na gutire handu mamwanyo ihuririe nigetha uke ni Ngai wamenyire ni ugaciarwo no kahingia maundu manene kamuira wa uhurukite na kuhuruka ni miaka igana ria kindu sindio tuongerera 70 ria gatuongerera igana ikorwo Bible-ini ni maikarire ri ongerera miaka iyo no uguikara wina mwihoko ndugaikara hindi ciothe ukwite ngoro o uri urakua ngoro noguo matuku maku megukuhiriria makuhuruka ndugaikarage ukimenyaga wi wa muthamaki na no tugutonga in Jesus name. Riu ni ikereka ria gatheti twina bwana PMG. Good morning sir. Good morning Wangeshi. Kuhana atia? Ni kwega gukira mbere. You look fantastic. Thank you so much. Karibu sana. Ni ndakena. Yes. Ni njugaga ngoiga
Ngai akũrathime. Amen. Na kuonekanire na njĩra nene mũno. Amen. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩra kĩheo gĩaku. Yes. Nĩ ũndũ wa gũtara andũ nĩ makuĩte mwĩhoko. Nĩguo. Andũ mena thĩna mũingĩ mũno kũrĩa gĩcagi. Na muno muno nĩ ũtuĩkĩte ndagĩtarĩ wa bũrũri. Nĩguo. Na counselor. Yes. Because multi religiously faith, you know, warĩkia na kũhe andũ, you know, matter of faith. Nĩguo. Na ũthiĩ na mbere na ndũgakue ngoro. Thank you, sir. Na andũ megitĩre corona o ta ũrĩa twegitagĩra TB. Nĩguo. Nĩngorete mũndũ wa TB ena gĩciko gĩake, ngakorwo na thani yake, ngakorwo na gĩkombe gĩake. Yes. Tondũ nĩ mwaigua rĩu gũtirĩ itanda nĩ inyihire rĩ, na andũ nĩ mekũrehwo mũciĩ rĩ. Yes. O ũrĩa twegitagĩra hĩndĩ ya TB rĩ, twĩgitĩre rĩu mũndũ arehwo gwaku mũciĩ. O ta ũrĩa twĩgitagĩra mũkingo rĩ, twĩgitĩre mũkingo. O ũrĩa kana ũkagitagĩra gatikae kũgĩa heho rĩ, na gatikagĩe kĩhuti rĩ, o nawe mũndũ mũgima wĩgitĩre. Tũtirĩ na njĩra ĩngĩ, thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra wayo. Asante sana. O nawe ndũgĩkoragwo barothi wa kũhunjia maũndũ mega ma thirikari na maũndũ ma kwĩgitĩra. Ngai akũrathime. Asante. Ndũkĩmageithie kamera ĩno mbere yaku maririkanie rĩtwa rĩaku na nĩ umĩte mwena ũrĩkũ? Niĩ njĩtagwo PMG Kamau kana Njũgũna wa Ruthi. Andũ aingĩ nĩ mendete kũnjĩta independent thinker. Njiarĩirwo kũrĩa gwitũ Kandara, Mũrang'a Kĩriko-inĩ. Ndageithia andũ a diaspora arĩa othe mathikagĩrĩria Kameme, andũ arĩa othe matũthikagĩrĩria na mathikagĩrĩria Kameme, arĩa maragia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, nĩ ndamũgeithia na rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai amũrathime kũrĩa guothe mũrĩ mũgĩtarwo, na inyuĩ kwa arĩa maratũthikĩrĩria na magagĩthiĩ magatara arĩa angĩ. Nĩguo. Asante. Karibu sana. Asante. Tukorwo tuna PMG na nigetha tukorwo tugithii na mbere na kumenya maundu maria makoretwo hihi mandikitwo thini wa ngathĩti citũ ngũrani. Twambĩrĩrie na ngathĩti ya The People Daily na nigetha akorwo gĩtũthathaũrĩra ndeto ĩno ũrĩa ikaire tondu nĩ arĩ na ũgĩ mũingĩ wa maria makoragwo magithii na mbere thirikari-inĩ tondu anakorwo thirikari-inĩ na nĩ mũtongoria. Ngathĩti ya The People Daily kama kawaida ngakuririkania nĩ ngathĩti ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo kũndũ guothe hatarĩ marĩhi na rita rĩrĩ no ũkorwo ũkĩmĩamũkĩra ona thimũ-inĩ yaku uguo hatari na thogora munene. Karatathi ka mbere ka The People Daily uria wandikitwo haria iguru kiongo kia ngathĩti ya The People Daily ni 2020 factor ni undu wa mbeca iria cigukorwo ikigayanwo kana mbeca iria ciragayanwo thiini wa counties itiganite undu uria uthiite na mbere na kurehe kizungumkuti thiini wa Senate ni undu senators amwe aria mangikorwo makienda hihi kuga mugaru ni megukorwo makienda gukorwo makirugama thiini wa giturwa kia governor gwoka mwaka wa 2022 mundu ugwitwo PMG. Uhoro uyu urenda gutuonia atia? Uhoro uyu riu ni waturehe haria twanaria nawe na tugacokanĩria maita maingĩ mũno. Mũgĩkũyũ riu nĩ ambĩrĩrie kũmenya ndendetwo. Umenye either wakiwereweke ka tanga ndwendetwo. Mbara ĩrĩa ĩho nĩ ĩrĩa yarĩ na Uhuru kũrĩa Sagana. Uhuru oigire atĩrĩrĩ Sagana, one man, one vote, one shilling. Andũ makiona tarĩ itherũ. Gwitũ Mũrang'a rĩ, o mũndũ budget rĩ nĩ ciringi ngiri cigana ithathatũ. Tana River rĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ Lamu nĩ 14,000. North Eastern rĩ nĩ kĩndũ 24,000. Rĩu ĩno rĩu ĩraregwo ũrĩa Uhuru aroiraga one man, one vote, one shilling. Rĩu mbara ya Mũgĩkũyũ nĩ hĩndĩ ya mbĩrĩria maitho-inĩ manyu na hatinerwo nĩ mbara ya tangatanga ka kiwereweke. Ĩno rĩu nĩ mbara ya ũingĩ wa andũ, ĩno nĩ mbara ya ũingĩ wa kura. Okorwo wĩ mũkegu ambĩrĩria kwĩta tangatanga ka kiwereweke. Nĩ hĩndĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria kwĩta Gĩkũyũ tondũ twerekeire BBI yaregwo Senate rĩ tondu riu kuroneka mbara irorete parliament naki na Senate tutikaheo utonga wa bururi uyu kuringana na uingi witu wa andu. Ati wakorwo wena mwana umwe wa Ngeci ri ukaheo 20,000. Ndakorwo ndina ciana 10 ri ngaheo ciringi 20,000. Mũgĩkũyũ niwe wena ciana 20 na niwe ũraheo 10,000 na niwe urutire wira na niwe urutire igoti riu ni muonererio mbara yarehwo maitho manyu ũrĩa ũrahingũkĩte ĩtagwo
hutia ria kere ngai baba ndiye kuona marundu tugukorwo tukiingira thiini wa rugano ru page number 2 ya The People Daily no hau karatathi-ini ka mbere ka The People Daily haria iguru ni turakiona Uhuru Muigai wa Kenyatta president na Raila Odinga ni makirĩrĩte gukorwo makiamukira riboti ya BBI na nĩ marakiuga atĩ meno menyo harĩa kĩongo-inĩ igũrũ biũ wa ngathĩti ya The People Daily harĩa igũrũ biũ gacũmbĩrĩ harĩa hakĩrĩ na deputy president hena mũndũ wĩtwo Raila Odinga na hakĩrĩ na president Uhuru Muigai wa Kenyatta kũringana na riboti ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ atĩ Uhuru na Raila nĩ makĩrĩ ready kwamũkĩra riboti na no marakĩmenya strategy kana mibango ĩrĩa ĩ mwena wa Tanga kana ĩna mwena ũrĩa ũkĩrĩ na deputy president. Nĩ mibango ĩrĩkũ andũ a deputy menayo mũndũ gwĩtwo PMG? Mibango ya BBI yani nĩ ta kwagĩire na about turn. Wanyita? About turn ya gwĩtĩkĩra kĩ? BBI. No nao marenda prime minister different from prime minister ũrĩa ũreka atĩa? Ũrendwo. Na nĩ marenda president wena ki wena hinya na structure yo yenyewe ĩrĩa marenda Ruto agakorwo handu haraihu muno na ena hinya muingi muno wanyita na waya angĩ marenda gugakorwo we shared the spirit of the BBI ni sharing wanyita ite iria ciĩkuo ri hianwo hinya equally wanyita na niguo njĩraga andũ atĩrĩrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ agwĩte tondu kũrĩa 2013 agreement ri yari 10-10 ndiarĩ logical tondu mwashare miaka 10 acoka Ruto ashare miaka 10 ewika rĩu ri nĩ hage agreement iria cigwĩkwo nĩ arĩa mekũnyitana na kũrĩa tũgũthiĩ ri nĩ ikorwo nĩ tũkũgunĩka at any one other time na karatathi kau ka kerĩ nigetha tuingire thiini wa karatathi twambĩrĩrie ng'ano ri karatathi kau kaugĩte kũrĩ makanitha karatathi ka mbere ga The People Daily haha mwena wa ũmotho harĩa kĩenda atĩ kũrĩ kanitha ciugĩte no thank you atĩ makiuga matikũhingũra tondu matiramenya ũrĩa megũkorwo ona thengia wa atĩ kũrĩ kanitha irahingũrire mũthenya wa ira PMG ngwĩciria andũ nĩ maretereire mũno matiaririkanire atĩ mareritwo nĩ kuma Tuesday no nĩrĩo kanitha ikahingũrwo ngwĩciria andũ meciririe nĩ Sunday no na kũrĩ kanitha irahingũrire na irarũmĩrĩra mawatho marĩa mekĩrĩtwo nĩ thirikari no thengia ya ũguo kũrĩ makanitha maugĩte matigũkorwo makĩhingũra amwe andũ arĩa makiugĩte matigũkorwo makĩhingũra tondu matirona ta megũkorwo makĩiganĩria andũ arĩa igana rĩmwe makiona ta mategũkorwo makĩhũnia andũ a kanitha kana arũmĩrĩria kanitha wao. Kanitha ũmwe ugĩte ũguo nĩ kanitha wakwa ũrĩkũ? Nairobi Pentecostal Church. We wa Pentecostal mũrarega kũhingũra nĩkĩ mũtihingũre igana? Service ĩmwe rĩ tutikoragwo twĩ less than 1,000. One single service ndikoragwo less than 1,000 people. Hĩndĩ ĩyo kwĩna kanitha wa teenagers nwanyita na kanitha wa ciana nwanyita koguo ri mathabu mau matingĩkĩka ona ũngĩhingũra every hour ukorwo wĩna andũ igana it's not possible so no mũhaka gũcario njĩra ĩngĩ ũcio tũkĩingĩra karatathi ga kerĩ tondũ nĩguo wandĩkĩtwo na hihi no tũthiĩ na mbere naguo tondũ nĩguo wandĩkĩtwo karatathi ga kerĩ ga The People Daily karatathi ga kerĩ ka The People Daily tũkĩingĩra rĩu ũrikĩru thĩinĩ wa ng'ano ici na nĩgetha tũkorwo tũgĩthathaũra na njĩra nene nĩ atĩ kũringana na makanitha macio na nĩ wakĩigua kanitha wa PMG onaguo nĩ ũrona matikũhota gũkorwo makĩhingũra na makiuga no thank you nĩ andũ arĩa makoretwo makiuga matigũkorwo makĩhingũra makanitha mao hari umwe na Jamia Mosque gũkũ Nairobi muthigiti wa Jamia nĩ ugĩte ndũkũhota All Saint Cathedral the Faith Evangelistic Ministries na Jubilee Christian Center na Sitam nĩ makiugĩte matigũkorwo makĩhingũra makiuga no thank you no nĩ tondũ woguo nĩ atĩ ũngĩ nĩ tũrona tarĩ nĩ ihinda rĩa kũhĩmbĩria kanitha wa online kana tũgwĩka atĩa tondũ wĩ mũtongoria bwana PMG rĩ na nĩ ũrakĩona nĩ mĩtaratara ya kwĩgitĩra arũmĩrĩrwo rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkwo what are the other options? Ũndũ wa mbere gũtirĩ kĩndũ mũndũ ombĩtwo the body the soul the mind and the spirit kĩroho nĩ part ya mũndũ mũndũ angĩkua kĩroho maya mangĩ mothe nĩ gũkua mekaga atĩa makuaga tondu spirit irio cia spirit ni kanitha na kirikaniro
kũngĩgĩtuĩka andũ nĩ megũciaga rĩ mwĩhoko andũ nĩ mekwambĩrĩria kũragana andũ nĩ mekwambĩrĩria kwĩita andũ nĩ mekwaga hope. Yes. Koguo kanitha hĩndĩ ĩno ya coronavirus is critical. Yes. In fact kũndũ kũmwe no njuge itarĩ na any doubt at all ati no ũndũ ũmwe na kũnyua ndawa. Mũndũ ũcio wĩna coronavirus we mwenyewe rĩ yes. ũngĩmĩhunjĩria wega rĩ spiritually nĩ ekũhona yes. na mwĩrĩ ũgĩe hinya. Yes. Koguo is part of the healing. Koguo no mũhaka tũkorwo tũgĩciria what other methods are we going to do. Online is doing very well. Online for the time niĩ thikagĩrĩria kanitha ta ithatũ. Wanyita ngoima TV ĩno channel ĩno ngathie ĩno neno na ngagĩa na ngaigua wega. Yes. Na ngaigua ndakena. Arĩa matarĩ na TV rĩ megũthiĩ kũ? Yes. Arĩa matarĩ na thimũ rĩ megũthiĩ kũ? Wanyita? Yes. No gũkinya hĩndĩ hihi gũkahunjio ta kĩharo kanitha cinyitane cigathiĩ ta gwitũ kũndũ gwĩta okorwo nĩ kanitha cia kĩroho ciothe rĩ cigathiĩ kũndũ ta gwitũ stadium ya Kĩbereke. Wanyita? Andũ ta magana maigana ona nĩ mekũiganĩra ona ngiri. Kanitha ikaiguanĩra ketũhunjĩrie andũ in one major big field. Twanaciona andũ nao magaikara na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Mĩtaratara na gũgakorwo kwĩna control na gũgakorwo kwĩna youth na andũ arĩa angĩ makĩ make sure nĩ kũreka atĩa nĩkũrathiĩ na mbere. Ndĩroigire maũndũ mamwe andũ matikwenda kũpasuĩndwo nĩ kũbocwo. He handũ hakinyaga nĩ ũndũ wa wega waku rĩ ke ngwĩre ũndũ na hinya ke ngũgũthĩre kĩhinya nĩ ũndũ wa wega waku nĩ gũkinya handũ nĩ ũndũ wa wega witũ na mũno ũhoro ũcio wa kĩroho nĩ ũndũ ũradisturb hakiri-inĩ tondũ naguo warora kũrora what method are we going to do. Kĩu nĩ gĩthomo nĩ kĩahingwo icio nĩ ciana nĩ ciarega kũingĩra naguo mwarimũ we mwenyewe is a spiritual leader. Mwarimũ mwarimũ thukuru kĩrathi no mũhunjia. Koguo no tũkuruhanie nda ici ciroka na kwaga spiritual leadership na nginya mwarimũ. Counseling rĩ is in the church. No nyita counseling is in the schools. Ciana nĩ ituĩkire pregnant. No nyita itirĩ na mũndũ wa kũria ciũria kana gũcitara. No nyita thukuru na kanithari is critical. Na tũngĩaga nĩ ndakena nĩ ndona arimũ metĩkĩrĩtio gũcoka gũthomithia ũrĩa mathomithagia tene. Yani overtime kana ũgathiĩ mũciĩ kwa mũndũ ũgeta ciana handũ ũgathomithia. Nĩ tondũ the process of counseling is also going to start. Yes. Wanyita rĩu nĩ gũkwenda kĩrĩa gwĩkwo public participation na consultation very heavy. Tondũ niĩ ndĩrona twerekeire kũndũ kũu yĩgiĩ kanitha kanitha. Okay. A lot of consultation muno amongst the members themselves and the church. Tarĩu church witũ rĩ wĩbangĩre protocol na procedures na activities yao enyewe. Tukirora gatheti ya The People Daily karatathi ga kerĩ ũrĩa wĩkĩrĩirwo nĩ atĩ mwena wa kaunti ya Kitui onake mũndũ gwĩtwo Ngirũ nĩ ahetwo kanya nĩ MCAs nĩ county assembly mwena ũcio gũkorwo agĩtetera na tũgakĩona Ngirũ onake nĩwe gũkorwo hihi wa gatatũ kana wa kana gũkorwo akĩerekerio kũhagũrwo nĩ thirikari ya gwake. Ũyũ tũronania atĩa nĩ andũ magavana nĩ mahatĩkĩrĩirio mũno kana hihi kũringana nawe ũhoro ũyũ ũragũkuũkĩra atĩa bwana PMG? Number one nĩ twerekeire 2022 na ndanakorwo ndĩ karani wa kanjũ. Chairmans a hĩndĩ ĩyo nĩ ma-intimidatagwo na vote of no confidence na ma-MCA magakorwo nĩ kwenda marenda. They want financial gain, they want favors. Governor mena problem tondũ nĩ njũĩ and I'm confident nĩ maratuĩka intimidated nĩ MCAs for financial gain. That is, there is no doubt about that. Ti ũtongoria nĩ financial gain ya MCAs. Number one nĩ financial gain. Ndũgatinde atĩ ũgĩciria maũndũ maingĩ. Atĩ nĩ corruption. Kũrĩa gwĩna niĩ no ngwĩre county imwe heavily corrupt. No ndũngĩigua governor akĩhutio. Tondũ nĩ aramera atĩrĩrĩ we tiga kũnegena ũka. Okay. Na ũndũ ũcio ũtũraga thĩinĩ wa local authorities throughout. That's number one. Number two, governor o enyewe rĩ mena mahitia. Maki. Ũngĩthiĩ ũkorwo nĩ warũmĩrĩire debate ya igũrũ wega rĩ. No nyita
Waiguru andu moigaga ni arekereirio ndarekereirio tondu erirwo atiriri thie wiguithanie na MCAs uguo mationaga eye to eye no anyita gwicoka ukirwo atiriri ni tuona a lot of irregularities kinya tenda itiheanagwo wega kwina favoritism ona andu NIS ni moke kuu andu a CID ni moke kuu every governor is like that ni moire hinya gukira uria mahetwo ni constitution gutire check and balances governor ni uroiga urio kwandikwo na urio te kwandikwo koguo board yo wiguaga ya public service board is redundant is ni kwitwo uka andika marua uka heo wira wanyita uka eho promotion ni ndidi ona nakorwo ho governor uyu ti governor area tatu uka thi wandike uyu they have no independence adwa metagwo ministers cabinet ministers wanyita our county government they are at the mercy of the governor wanyita we minister wa rads nitukuia kia giki nitukuia mugunda uyu you cannot say no besa sigothia tondu waregari ni kwerio gwikate ni gufutwo ni watigithirio wira wari naguo mwanake omwe wandikitwo ndaturaga nake Nairobi ndi munene wa Nairobi ri mathie county government yanjirire atiriri PMG ni nguri sign ni tukohwo guku ndirerwo o wiki milioni ici igiri doria nguga ni cia kiri ngerwo ni ukumenya urio kwandika governor ona kwari ni ndimudingera kumugweta ni arathikiriria weekend agetia milioni ici igiri every weekend na agacoka orio nguga ni cia kiri riu ri mundu ucio wanengera na milioni igiri ri agikoni ni ngake urio na ni ndigukira cia kwa igiri niguo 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 tondu ngake ho niki itarite kindu corruption area within your county governments is unparalleled ucoke umenye undu ria very dangerous njiraga andu muruti wa wira ngimenya we ni uraia ri automatically ni kuiya gaka ona ke no kuiya na tondu governor ndangehota kuiya wika ri ekuhuthira system yothe igukorwo gikata ikiiya kwata ukorwo hihi kuri andu ugitwo Kitui ni maragunika mario ike na matiragunika niguo wanyita ni ngatheti iriku wirigite kuona ya Kitui andu metitio tenda ni ngatheti iriku ya Murang'a county wirigite kuona andu metikitio tenda ni ngatheti ya Kiambu iriku wirigite kuona andu metitio tenda na wathoro iga cianirirwo no citianagirirwo iheyagwo u githitwe da challenge kwanyu ni kwa ngeci Nyandarua na wirigite kuona tenda cia Nyandarua cianirirwo ngatheti-ini ri na andu makerwo na barabara ni murerwo ni irathondekwo cioro ni irenjwo mathukuru ni marakwo wirigite kuona tenda cianirirwo ri wambia menye kuu nikuo kwenda gukoragwo na 30% watho wa thirikari ni 30% ithie kwi youth wanyita ithie kuri andu ethi ri maheyagirwo tenda na matigitagwo na tutionaga metitwo ka metitio my god wanyita corruption in county government is unparalleled tugwikatia kihonia giacio niki kihonia giacio kirare andu makirega BBI goragwo ndina uru muno especially ni undu wa leaders ya Central Province kurega BBI urarega BBI na ni uratetwa ni uhoro wa county government wanyita BBI yegite atiriri agenda number 1 devolution hinyiheria governors power devolution decentralized auditor general or county government ne korwo na county auditor general wa bishiko every month magacekagwo kiria mareka hey security of tenure mundu andikwo minister ndangimutwo ni governor wanyita itagwo security of tenure nigetha minister ucio ri akagia na hinya wa gwikata wakuruta wira na wira na hinya wa kurera niguo andu metagwo chief officers ri ni maheo security of tenure ati governor ndangikwira ukira winuke wanyita ni kugie na hinya ucio wa kwirwo wi mugitire nigetha ndugakorwo giathwo ni governor na hinya watho umuthi ndirakwira governor ndari hinya na ni gukorwo kinya uiguo othe ni mohwo thiini wa Kenya tondu maundu maria mekite ri they are not backed by the law
na tugithii na mbere twathi na mbere na gukorwo tugithethaura ngatheti na PMG na ngauririkania ati we urerorera waya gukorwo ati umuthi nirio kuinukana kibikibi kana pikipiki kana pikipiki o uria mumitaga umuthi thiini wa studio twina kibikibi na umuthi ni ndiraneana tondu ndari ndimeneane muthenya wa Friday ino kibikibi iyo Ndivyo kuinuka nayo umuthi agikorwo ni ukuhuthira makinya maya maguthi thiini wa M-Pesa till number wandike namba 514123 ucoke ugure tigiti wa ciringi 50 nigetha gwitire kibikibi ino uinuke nayo uthii ukahure biashara ngakwira andu a kibikibi niyo maragikorirwo magithukuma muno thiini wa corona na hihi mundu ageka ka research kanini ka uria ungithukuma na kibikibi yaku for example kuri na andu marakorwo makiinukia makiri ma mbeca atwarithia kibikibi tondu ni mambiriirie gukorwo mari ehokeku muno thiini wa deliveries cia mirigo ugagikora kuri mundu wina muhuri wa duka wi guku thiini wa Nairobi ni arenda gukorwo gitwarirwo deliveries cia mirigo yake kundu na kundu ugagikora wi mundu mwihokeku mundu ungihota nginya kurutithia wira wa biashara ya kibikibi yaku ugakorwo nginya wina float yaku ati ni uguthii urutire mundu wira umutwarire mirigo no umupostire na mbeca ciaku hwaini umunengere ithabu riaku makiria ma 3,000 andu marainukia mbeca no kuhoya Ngai ugakamwira akuhe ugi give me wisdom na favor ya kuruta wira na ndirenda gukunengereria kibikibi ino angikorwo ni ugukorwo githithiini wa M-Pesa till number wandike namba 514123 till number 514123 arafu ugure tigiti wa 50 weterere gwitire kibikibi ino umigire studio winuke ukarute wira ati uthie gwika atia thiini wa M-Pesa till number 514123 ugure tigiti wa ciringi 50 peke yake umuthi no nginya nguneana kibikibi ino Ohoro cio wagitukinyia thiini wa karatathi namba 4 ga The People Daily twina mundu gwitwo PMG agithii na mbere na gututhathaurira maundu maria mekirirwo na urugano ruria rwi runene ni rugano rwa Senate ruria magikoretwo matekumenya kana matwikite divided ni undu wa ugai wa igina cia kuria counties tugakiona ati kwina andu aria county hakuhi 18 andu aria maragikorwo makiuma muno kuria Northern Eastern kuria East na Coast regions ni megukorwo ni makihotanite na magikorwo makigia na support ya senators ana ni undu wa gukorwo makihura na hano iyo senator wa mbere ni Johnson Sakaja Sam Ongeri wa Kisii Moses Kajwang na mundu gwitwo Philip Paye wa kuria mwena wa Kajiado oro undu mwena uhuguo ri o senators acio ni mararigwo ohoro woga yuyu wa kikina gia county tatwire tatutaririe rugano ruru kwambiriria mwisho kwambiriria mwambiririo guguthia atia na marenda atia na ni kizungumkuti kiriko kimakorete mundu gwitwo Wangeci haha niho hakoragwo hena bara nene muno na ithui ni tuhatiriirio muno thirikari iria cianoka na mundu uria ronire gutiagirwo guthii uguo na mbere ni Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu he mbeca ciitagwo marginalization fund nonyita marginalization fund ri ni gutuika inywe muri athini muno na ni mwagirirwo ni gukorwo mukiheo utonga muingi muno niguo ukira ki ari angi niguo ni marginalization fund ni kuga atiriri mutire na mathukuru mutire na mathibitari mutire na mbeca cia guthii mathukuru ni mwagirirwo ni kuheo mbeca nyingi mu access mathukuru na kuria kungi na mathibitari marginalization is the level of poverty niyo determinaga kawe marginalized kaduri ki marginalized na poverty yo ri itaragwo na kuringana kana ni urona o muthenya ciringi igana gwagituika andu aria ana kuure mationaga ciringi igana yes Wangeci gwitu thie kandara right now kinya hau ndaciarirwo kiriko-ini urie ni andu igana monaga ciringi igana yes nwanyita no ugatuika ithui turi itonga mbeca inyihio gwitu itwarwo uthini-ini ati acio ni athini acio makirwo mathibitari manene muno makirwo ma university maheo facilities ciothe tondu ni athini muno nigetha marehwo kirathi kianyu ningienda marehwo kirathi gitu gia poverty ya ndiwe niki giatumire aria manathurwo magetikira gutuike kwe mutheni wa central ndari bata
mundu we na bata ni muthini wa North Eastern wanyita riu ri hindi ria uhuru aroigire tuthie BBI turacoka turerwo atiri akorwo andu matindire uhoro wa BBI ni ngoragwo passionate marerwo atiriri equity and equality sharing of national wealth kuigananio utonga-ini na kugaya utonga-ini equally haha niho urona sharing of resources ni bare no riu niyo yambiriria na nikiona funds sharing impasse ati aya mekuga tutigutunywo uria tuturaga turiaga bata marutage wira ithuĩ tukaria tukaria no anyita mwana gutire North Eastern mwana utathiaga university na pesa cia basari niki tondu riri kwina andu 200,000 maheo basa cia basari ciringi 100 million Kiambu ri constitution imwe ri constitution imwe na andu 200,000 yaheo igana riu nwanyita riu ri equality ha nwanyita basari gwitu ri maraheo ciringi 1,000 na ciringi 2,000 gutwara ati mwana basari wa secondary wa university akaheo 5,000 North Eastern ndirakwira maheagwo 50,000 and above tondu ni athini yeah riu ri hakinyite ha tutikeigananio riu andu matirenda twike atia tuigananio andu akuu riu andu akuu matirenda twike atia tuigananio makoiga atiriri menyerete kuria tothie na bata uranjira nyambiririe kuria mbembe ta mugikuyu niki ni magago makwa matingeiganira mbembe matirenda guka kuria thina uria twikaga atia turiaga na ni ithuĩ twina kahua kau ni ithuĩ twina macani macio ni ithuĩ twina iria riu ni ithuĩ we are making this country move economically no ciana citu itingithi nginya thukuru riu cirogima cithiĩte street-inĩ anake mayuire gĩcagi mena degree aria angĩ marĩ na maĩ matheri magũthiĩ university me kũu magĩcaria wĩra wa nduthi haya turathi na mbere na kwenye PMG na rugano ruria na riu haha nĩho ndĩrera atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ be serious nĩ kuona ũtarona atĩ mũtirĩ hĩndĩ mũtakanyitana rĩu mwambĩrĩirie kũ form parties kiu ni CPR Murang'a kiu ni kĩngĩ Nyĩrĩ kiu ni kĩngĩ Ciathakũ na mwerirwo nĩ Uhuru oigire atĩrĩrĩ ciama cia ngui na nyau nicio mũtindaga mũbomaga gũtirĩ hĩndĩ mũgetĩkĩra gũikara mũcire ũrĩa rĩu ngathĩti ĩroiga ikarai thĩ mũcire ciama nĩ kĩoro mũrĩ andũ oru mũno inyuĩ ũrabomu ciana Ciathakũ hĩndĩ ĩrĩa mũrerwo mũgayane mbeca na andũ nĩ maramũhũra makoiga ithuĩ tũthiĩ na mbere kuoya mbeca nyingĩ. What is wrong with you? It's very unfortunate. Uhuru agũthiĩ Saga na akoiga atĩrĩrĩ one man one vote na matirenda kũmũthikĩrĩria na hĩndĩ ĩyo arathondeka bũrũri na ti bũrũri arathondeka nĩ inyuĩ arathondekera na mũtirona milioni 12 rĩu rĩ we are almost a quarter of this country tucoke tukiũkĩre nĩ ithuĩ tũrĩheagwo the rest. Something is frighteningly wrong with the leaders in Central Province and I have no apologies. Tukire na PMG ni tugukora tukiamukira woni waku wa kugayana kigina giki na nigetha thie na mbere na gatuthathaurira maundu maria marathie thiini wa Senate tugakiona andu aingi aria marenda gukorwo Uhuru ni aratindikana na murigo uyu wiki tondu ni arenda gicigo kia Mount Kenya gikorwo gikigaira utonga wakio ithuĩ na ithuĩ tugiginyanaga ona ni moi ona gutire mundu toye ati andu aria erutiri muno na aruti wira muno ni agikuyu na mbeca icio nicio cicokaga ikarehwo igoti-ini ikariha igoti riu rigacoka rigatwarwo North Eastern kuria gutari andu ciana cia igathoma wega tugacoka